Kurumirira watho wa mucirithania munene David Maraga gwathana Ekuirwo othe matibatie gwikuneka mothio mao kuhuthira nguo kana kindu giothe mari igoti-ini. Umuthi kiuma gikunjo kieru hari guthikiririo kwa macira maya igoti-ini kuria Ekuirwo cira-ini wigie thuguri ya thahabu cia ngungo. Uthikiririo mbere ya mucirithania Francis Adai kuria mahinyiriirio kuonania mothio mao mugaru na kiume kihituku kuria matangia kurikanire. Uthikiririo mbere ya mucirithania Francis Adai kuria mahinyiriirio kuonania mothio mao mugaru na kiumia kihituku kuria matangia kurikanire. Ekuirwo munene cira-ini uyu Jared Otieno na angi 15 aria maikirio ngono mwena wa Kileleshwa guku Nairobi mathitangwo na mahitia ma kuiya muigana wa ciringi milioni 300 kuma kuri raia umwe wa Lao thutha wa kumuhenia na thahabu cia magendo iria ciahithukirio ni maabitha DCI mwena wa Kileleshwa. We do admit the court to make bail terms that are reasonable in regards to the offences that the accused persons are facing, and to ensure that they do attend court when and if required. Igeria ria mawakiri ao matongoretio ni Kristo beta kwenda marekererio na bodi ni ririgire ihiga thutha wa mucirithania Francis Adai gwathana mahingiro kwa ihinda ria thiku ingi 7 kuria itua rigie kana ni makarekererio na bodi kana sharekane ano tariki 27 mweri uyu macoki igoti-ini. Hearing is on 1st of July 2019 before court number 1. Mention is on 27th of May and the accused are remanded in custody. Maya magithiaga na mbere seneta wa Bungoma Moses Wetangula na uria ukuruhanitio thogora-ini ino ya thahabu cia magendo ni yumiririe gwitina ria mbere king'ang'a-ini kuria ari mucine wa Hong Kong China kinyita itemi kiungano-ini gia kuhurana na ungumania. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.